Andũ arĩa othe makoragwo movie-inĩ makĩakta thigari rĩ. Ndirĩ ndona andũ mathiĩte bara. Movie ule hata anaitangwa nani Saru? Ati hata yeye anakuanga amevunjika miguu amefanya nini na bado alikuwa na mtu mwingine hapo ndiye alikuwa tu amebaki. Na amekatwa mpaka shingo ama amefanya nini bado amejishikilia hivi hajakufa. Anamvutanga mpaka anamweka mahali safe. True. Ana put life yake to risk nigethari save mũndũ ũcio because they are one. Rĩu ũhonokio rĩ no taguo ithuothe tũkoragwo tũrĩ thigari na ukamenyaga atĩ kikulacho kingoni mwako like because you are a beautiful woman you umejiweza ama hujajiweza ama whatever it is as long as uko hapo kwa spotlight nikionekana na wewe ama nipiga ka selfie ndikuishikura gono naangania amazing arumenia game no we ni umakirite othe. Wow. Umesikia hapa. Kai Mungu akumahibirisha kwa ciothe. Yes, karibu sana mwiroreri. We are back. Tafari anira keshume nene. Nijatako alasi. Na muthenya womothe irauma na Joyce Irongo. Joyce. Yes. Kafure kitwathie ni atia weka hau uguo tatutaririe wega. Nienda niguthondekete veggies. Okay. Niguthondekete na ndio kana ngũrehe. Ugucirehe haho handu haho uguo. Ino niyo ikoragwo iri display kana dining. Yes. Hala. So, na mshele naguo ni wa hair. Okay. Mshele wako mix na veggies ndwenda guhe muno. Unaiacha kidogo. Okay. Kabla ive unatoa. So, kufanya hivyo unapima maji. Okay. Udhu ni dilima gajikira huko. Unafaa like mchele udhimale. No wega. But unaweza iacha tu just water uende above na 1 inch. Okay. 1 inch ya mchele ikiwa mbichi. Ukiweka maji, maji iko imepita na 1 inch. Itaiva vizuri. Yes. So wacha ni mix hizi. Okay. Ninafaa kumixia hapa, lakini juu hii ndogo wacha ni mix tu hapa. Okay. Si moto sana. So mundu no ari ciri uguo. No ri uguo actually ona no ikire chicken. Okay. Chicken boneless, utoa hizo mabones alafu uweke nini? Okay. Uziweke utukanie ru hamwe. Utukanie na ishi. Okay. Na uwekire liver. But usipike sana. Okay. Unaweza pia weka tumia the wrong spice ikaifanya ikue. Wow. Ndona urea ndeto yeroka. Uruguo ndona ri. Kuna venye ina come through fiti sana. Fiti sana. Umiro ria ngikondo subscribe ete. Guririkani haha wahota ku miss out. Todo thani turatara thani cio cia andu aria ma subscribe ete. Uguo kindly subscribe. So hiyo ukishaiva hivyo urudishe jikoni. Hiyo iko sawa. Iko sawa hivyo. Okay. Ukienda na wekera ginya nuts. Unaweza weka hizo, unaweza weka nini? But today tumetumia zile vitu zenyewe. We didn't want to complicate our lunch sana. Okay. Hiyo sasa iko sawa hivyo. Kindu kingi gikuhite. Hena kindu kingi gikuhite. Ndenda nataka kunini kidogo tu. Okay. Nagukira hau. Yanda jiji mtiashiri na corona. Hizi nazo ndio hii ndio stili yetu. Kisha itago madondo. Yes. Wanachapo fashiria ndaugagereria rete bariaga na ici. Okay. Iria wainagira weka ile kanini. Okay, gero ya mugongo. Sorry. Dia na mbere tu. Ni wewe goko. Alafu ure. Haha ndena spinach. Okay. Ndekira mai maingi kuigana. Gitumi cover hizi kwanza. Yes. No, unaweza zikava? Yeah. Yes. Gitumi gia gwikira mai maingi niki? Ni tondu riri. That is not fun.
hena kia hau okay so ndekira mai maingĩ tondũ ndenda gũ steam na in the process ya gũ steam rĩ ikoraga nginya nĩ irio spinach nĩ ihĩire mũno. Okay. So this is in hack. Nigetha itigwo irio ngirini rĩ igekĩrwo maĩ maingĩ. Ugekĩra kwanza gĩthubu kĩingĩ. Ũrĩcoka ũkĩerekana Shida ya kupikiwa na Wakikuyu ni gathufu kwa wingi. Na sasa unaona nikifanya hivi tunaona bado inabakisha kala yake. Badala ya kuweka hizo vitu zina maintain. Nitanga by what? Unaweka ndio maintain the color. Because do daru tare hizi already ziko sawa. Okay. So no kuta haha. Nitoe maji alafu sasa hizi steam tu dakika moja tu. Na ukitaka unaweza steam na nyanya, unaweza weka nyanya hiyo ikuwe kama ka paste alafu ushoke wekete. Ushoke riu tukani. Sawa. Ara megwiciragete mekunywa thufu. Madirector nĩ makomakĩte. Ndaigua ndetwo ihenya ndarigwa. Ati kimeumana. Kumewekwa supu. Kumewekwa thufu kwanza si kidogo. Ni mingi. Mingi sana. Leo watu wa kitchen ile no makurehere kanyumu kage. Unamwagianga tu hivi alafu unaiacha hapo inaendelea kutoa hiyo maji. Business. But juu mimi ni wa before. Ni kufanya hivi. Sawa. No tũgũthiĩ na mbere o ũkĩrĩkagia na ũrugi waku. Ka musical journey he nyĩmbo hihi tũtakũhutĩtie iria no ũthiĩ ũtũhutĩirie na hihi no wambie twĩre atĩrĩrĩ nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rwaku rũrĩa we ũngiuga rũgwĩkĩire maũndũ manene as you tondũ rĩu ithuĩ nĩ tũthikagĩrĩria na tũkaigua rũrũ nĩ rwa Njaka rũrũ nĩ rwa ndutire handũ fulani werĩ nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũrĩa ũngiuga rũgwĩkĩire maũndũ manene both financially ona okorwo nĩ kũgĩa na peace of mind. Yes. Okay. Niĩ rwĩmbo rũrĩa rũnjĩkĩire andũ rĩ ama yenye imenifanya I can transform from an ordinary person to the person I am today. Yes. Nĩ ndiragũagũa kwa sababu hiyo rwĩmbo rũu nĩ rũtũmĩte ngathiĩ kũndũ kũraihu mũno na ngacemania na andũ aingĩ. Okay. Na still ndeka tondũ ndenda kũhũthĩra thaburia ĩno. Okay. Ndiendete gũthambia indo mũno. So sipendi kuchafua vyombo sana. Okay. So alafu hizi sufuria ni mzuri. Hizi sufuria za business. Hizi sufuria ni poa sana. Hata utanipatia utaniambilia utanipin location niende tu huko nikitoka. Yes, ndakupin location. Nimezipenda. Lakini just in case mwirori nake ni areyuria tuthaburi tutu tuthako ri ingiruta kugurikanie businesskitchen.com no ingire hau www.businesskitchen.com na hena offer tuhetwo tareke squad ya kugura thaburia ici waingira hau wikire redemption code iria ni Rekes code ni ukugia offer imwe ni tuthaburi twega muno na nona undu wa magegania ni atiriri tuthaburi tutu Joyce ri na tutu ni tura serve purpose igiri ni thaburia na ni serving pots ndona no kagira uguo na bado na ni thaka biu. Yes na ni cia marangi maingi no uthie na ya black no uthie na tani maingire hau www.businesskitchen.com na ndona nginya waruga kata mucerere inakupatia warning margin inaisha kama it is inafanya kakitu yenye hizi zingine zifanye no ditiraina mutigaugete ndauga ni iraina hiyo wathi kugura wambie kuga nataka ile inaimba hapana imbi. Okay Joyce. Yes. Maisha maya tuikaraga ri rimwe ni moka makarituha na rimwe ningi magakorwo menywe wega muno. Niri uri wekora uririte muno maithori makenda guthira nie ndiraga muno ndiraga muno. Okay, most of the time nie ni nyendete kwendo muno. Okay muno na riu ingi ikara ugo tuka daimono tukanjire ndwendetwo ni ndiraga muno. Okay muno and then life ni ya mundu ri maundu maya ma kwendwo na kwendana ri
ni very important. Liwezi he mundu ngeikara enote kama apendwi. Ni kweli. Hata kama unapendwa na hata si love ya mapenzi ni kupendwa tu na watu wenye wanakusurround, family. Gwiciria ni ndi umwe wa andu aria makoragwo me selfish muno na wendo. Okay. Ni ndenda mundu ni ngoragwo ndi selfish muno tondu nikipenda ninapenda ile kupenda kabisa. Na mimi nikipendwa nataka kupendwa the same. Okay. So usiponipenda hivyo mimi ulia. Inakuwa noma. Mimi nalia tu kabisa, hata ukinipea food, unipee pesa, mimi nataka tu kufeel unanipenda venye nataka. Okay. Na tondu mundu ni wewe thondekagira mundu wake ni ngeragia muno. Okay. Ukoro at least niko safe hiyo side. Okay. Because kama sipendi siwezi fanya job. Kama sipendi siwezi kuja show. Kama sipendi hakuna mtu atakuwa na peace karibu na mimi. Neguo. Kogo tukiona ugitheka hao tumenye we mundu mwendereu. At this moment ni uraigwa we mundu mwende. Vio. Okay. Online na ni ukugete ni gukoragwo na maundu maingi muno. Yeah. How do you deal with negative vibe ale online ukirete uguo no wa post kabisa nyuma rake ciume nene mundu agoka kari ore hau ndimucokageria hau mukarekania bibi hau for those 7 years I was in AIPCA. I think ndala nile maundu maingi and still me I'm a very honest and upfront person. Yes. Nie ogeheteria haha. Siwezi ngoja ati nikurudi hapo behind the curtains. Hapo tu mbele hapo wenye wame witness. Muone hau. Ukifanya hivyo wataona tu hapo hivyo naishia hapo. Ugeje kawega. I don't wait to appreciate you later. Hapo waje kila wega I appreciate you there. Because ni Biblia inasemanga ugeheterio ni mundu ndukanatukithie muthenya urakarite kana wikite ate yani kawo we na uritu ucio nyongo. So ni negeragia muno nginya rata ko ni moe na family na othe gutire mundu towe mimi najaribu sana vitu ku avoid hizo vitu za kukosana ama kukosewa alafu nakaa nazo ati dorage na grudge unless nishindwe sasa kucontrol hiyo situation digehota gukira na maundu ta macio. Okay. Yeah. Na tulio hauri na no weka ne wagweta aratai kwanza social media Kenya beguka ati hani social media ndiendaga iguoya no nginya wewe omie actually wacha nikwambie ukikuwa muoga kwa social media na wewe ni public figure sikudanganyi hata utafunga hiyo page then hiyo usiku akiamka na umewapea reason baada ya kufanya nini hako heno doreka gani you know uwezi fanya kitu yenye unajua itakuharibia. Ni kweli. So ulikuwa unafanya hiyo kitu kwa unajua ni yako tatu ni ginya ability show tena kana ile mwability show ino watu waanze kuongea vibaya hapo koro mutia mungendelea tutieyomirie saizi atungekuwa hapa. Ni kweli. Haya hedio rauga ne waikirwa gate ni ndu wakere it affects even the show because you're the show. Ni kweli. So iki affect the show, it affect how many other people? So a lot of people, true. So ni mtu tu mmoja anakuanga ameshikwa na kishetani anataka kukuja kukusumbua nigeta influence ya doshi wage make uguo but ukidila huyo mmoja na udil na yeye na njira ya oge cause me wana wa inbox gaba gamariria wega sio lakini mtu nikiona sasa amekuwa sasa yeye ndio kusema ugacokia watu kuna no tuko na mugui watu ko mundu na sasa una block lakini unaendelea tuna life but still ukora kuna ndwega muno pia social media they still support you so much and wanamona kiodu takeure baga they protect you because what is the perfect you might find yourself in the wrong one day na autorite miaka yothe ukora tole mundu mwega so doesn't mean cause mtu ameteleza siku moja ati sasa yeye sio ati ugo niguo ekaga niguo nikiona no mu support mundu wekite uru mumunyitirire na aberirie go change akwe mtu mzuri. True. Yeah. True. Gugaga no agweta arata na nitoe we na arata ingi na gitumi kikere ndirauga uguo ni atiriri through arata akure nitumenyete ati Joyce Irongo
nĩ mũndũ wa ngoro theru mũno na twamenyeire o haha rĩko rĩrĩ he mũrata waku wokire na akĩruta wĩra akiuga he hĩndĩ wa mũnyitĩrĩire mũno etagwo Njeri wa Uji. Yes, nĩ okire haha na agĩtwĩra he hĩndĩ atoretio mũno nĩ mwĩrĩ na warĩ omwe warĩa marũgamire nake mũno ngoro ĩyo rĩ ya kwenda gũteithia kana kwĩrutĩra kũu guothe rĩ yumanĩte naku? Gwĩciria nĩ gũciarwo na bado kũrerwo na gũchoose. Okay. Niĩ nĩ ndakinya handũ ngĩmenya atĩrĩrĩ gwĩka wega rĩ ndiĩkaga wega nĩgetha mũndũ ũcio ndeka wega akanjĩka wega. Because if I'm helping somebody na ko in a very rough situation, yes. I'm helping her because sitaki kukua hapo kwa hiyo position na tondũ ndĩraigua ũguo rĩ so unajaribu kumtoa kwa hiyo position nĩgetha onake akorwo inside na Ngai ona ate ũcio ũrateithia ate gwĩka ũndũ rĩ anafanya wewe pia usiwahi kupitia kitu kama hiyo. Ile ndĩraposit atĩrĩrĩ what is a best friend? Best friend nĩ mũndũ ũrĩa ũkuagĩra mĩrigo yaku ĩkahana ta yake nĩgetha onakorwo nĩ mĩritũ rĩ ndagathiĩ through mĩrigo ĩyo watu wanajua Kikuyu wakiambia nini mĩrigo yani hiyo shida you don't go through them alone. Okay. Hata kama akusaidii kabisa iishe you know that you have somebody you can lean on na anaweza kukusaidia. Okay. So gũkorwo na ngoro njega rĩ gwĩciria andũ makiuga nĩguo njiguaga no mimi sijui because siwezi jijua no andũ nĩ ndanaigua ũguo but mimi na ndenda mũndũ ũtorĩa ngũkwĩrĩte doesn't mean that ni mtu love partner. Okay. If I love somebody as a person I give my all. Okay. So gũtirĩ ũndũ itangĩkĩra mũndũ nĩgetha aikare ũrĩa we endaga. Okay. Yeah. Nice. Nĩ gũtũtarĩria mũthigari rĩ the idea yokire atĩa? Niguĩte nĩ nyendete kuwatch movie mũno. Thriller actions hakuna movie napenda tu when nataka ku relax I have nothing to do. Okay. Siku yote no ndinde ngiona movie. Okay. So ũngĩrora wega nginya video ya mũthigari yani na action packed. Na nilikuwa nataka kuonyesha andũ atĩrĩrĩ andũ arĩa othe makoragwo movie-inĩ makĩta thigari rĩ ndirĩ ndona andũ mathiĩte bara movie ule hata anaitangwa nani Saru ati hata yeye anakuanga amevunjika miguu amefanya nini na bado alikuwa na mtu mwingine hapo ndiye alikuwa tu amebaki na amekatwa mpaka shingo ama amefanya nini bado amejishikilia hivi hajakufa. Anamvutanga mpaka anamweka mahali safe. True. Ana put life yake to risk nĩgetha save mũndũ ũcio because they are one. Rĩu ũhonokio rĩ no taguo ithuothe tũkorwo tũrĩ thigari na nĩ honda ũmĩrĩ na ũndũ ũcio atĩrĩrĩ ũngĩkorwo wĩ mũthigari rĩ wone mũthigari mwenzako nĩ agurarĩire bara-inĩ rĩ ndũkamũtige muohanie kĩronda kĩu mũsaidie. That is what they do. You help each other because thĩinĩ wa ũhonokio andũ kĩrĩa mekaga nĩ kũ fight. Okay. They fight each other, they pin each other down. They want just wao tu ndio wako mbele. Sorry to say, na I'm so not supporting ati Bahati. But Jerere Bahati aragorire ni tondũ wa kupushwo. Okay. Kama angesema tu hivi because alitoa sign. Angeshikiliwa vizuri na arudishwa na wale. I'm so sorry to say this. Yes. Nasema hivyo kwa sababu this is my opinion. Yes. Bahati ndangĩrathire kũu guothe nĩguo angĩranyitirwo na acokio ũrĩa arĩ because kuma mũnini nĩ amenyaga njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo but alifika mahali agĩtukanĩrwo kana agĩconfusewo kana whatever happened it happened but andũ meroreire ũguo makĩmũgutha na mahiga makĩmwĩka atĩa magĩka atĩa ndanyitirwo wega nona rĩu aramunyũkire moko-inĩ biũ na nĩ arathire biũ rĩu ona nĩ araugire no torĩa rĩu mũndũ wa secular angiumbũra atĩ niĩ nĩ ndahonoka nake nĩ araumbũrire nĩ akatĩa nĩ athama but what I know Bahati will come back. Okay. Atarudi hiyo msingi yenye aliwekwa foundation na ijugire pale awali hakuna kitu mzuri kama foundation. Okay. Foundation inasumbuanga mtu utaona tu atarudi
Amazing. Nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũngĩ tũtarĩrĩirie? Ciĩho nyingĩ tũhutĩrie rĩngĩ iria mũno wonaga ũgĩ-perform handũ iria tũtarĩrĩirie kana iria ũtanaina no ũhutie igĩrĩ iria wonaga andũ makĩ-relate nacio mũno. Okay, hena mũndũ mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya nake mũndũ ũrĩa ndingĩririkana icio. Kora sinendaga Jeshiku. Dire digerira kana joke na duda makinya maria wanyonirie. Nĩ magũthiĩ harĩa YouTube. Nĩ magũthiĩ harĩa YouTube maciamũkĩre hau tondũ ciĩho ciothe na YouTube nĩ twĩrwo hena rwagĩ thari ndĩraririkana rũngĩ tũinĩre kaa nami tembea nami Bwana Bwana unibariki kaa nami tembea nami Bwana Bwana unibariki maisha yangu nayatoa kwako Mungu wangu nibariki nimetambua bila wewe Bwana sitaweza kaa nami tembea nami Bwana Bwana unibariki. Githweri ndona Kiswahili ni ulimi chako. Ndio ndĩrora mũno hau. No ũndũ mwega nĩ atĩrĩrĩ nyĩmbo icio ciothe rĩ ci harĩa YouTube. Joyce Irungu Mdada. Yes. AKA J for J. J for J is my love. Okay. Yes. Na lote ni appreciate sana peke yake. Mwambie nakupenda sana. Thank you so much for supporting me and the family. We love you. We appreciate you so much. God bless you. Amazing. Arumenia gemo no we ni umakirite othe. Wow. Umesikia hapa. Waigua ũbware kaciumerere. Ndio ũguo nĩgetha mbũri ciongererwo ari. Mbũri ciongererwo. Ndio. Ũcio nĩ wara. Nake araramie kĩrĩa. Nĩguo. Na ngwĩciria ona nĩ weka wega tondũ rĩu nĩwona hau nĩwe itũrũra na korwo nĩ tũkwĩrĩte uge nĩ ũngĩgeririe kũrega yeni. Ninajaribu sana but you know it's good. Yeye ni mũndũ mũgima. Yes. Na yeye anajibamba. Yako tu sawa. Tu sawa. Tukĩrĩkia rĩ nĩguo tũihũre ici na tũcame itanahora rĩ. Tũrarĩ na mũini wa nyĩmbo cia mũgithi haha etagwo Tony Young na aratwĩra industry ĩno rĩ nĩrĩ ũiru mũno. Mwena ũyũ ũngĩ wa nyĩmbo cia kũgoca kana gospel industry rĩ kana nĩ gospel ministry ndiũĩ rĩ nĩ kũrĩ ngoro ĩyo no uge nĩ kũrĩ ngoro ĩyo. Ngoro ĩyo ĩkuo niona ndamĩkorire kuo na nĩyo Beni ainire akiuga nĩ roho ya Kaini. Koguo roho ũcio warĩ kuo na gũtirĩ kũndũ roho ũcio ũtakoragwo. Thĩinĩ wa Biblia rĩ tene biũ rĩ ũcio Kaini ũcio rĩu wainagĩrwo rĩ niwe warehire aiguagĩra wĩiru brother yake ũrĩa maciaranĩirwo nake na ithe ndamũragire roho wa Kaini woragire Abel. Koguo roho ũcio wambĩrĩirie tene mũno na thakame ĩyo yaitire tĩri-inĩ rĩ nĩ itwaje ile ni andũ arĩa makoragwo na guoko kwa umithio. So ungiona wewe successful wewe muhirega wa Abel. Ungiona wewe mũndũ wa wĩiru wewe muhirega wa Kaini. That is why when my success yakwa ĩgakuumiza mũno ũkambĩrĩria kũnjambia ka secret ndanakwĩra ũgakaruta mbica twanahũrwo handũ rĩngĩ uguo twenjetliete ugathie ukarekia nigetha nyoneke ndĩ mũru na ukwe yani umenirudisha chini. Ucio ni roho wa Kaini na hiyo ni damu
ya Kain. Kain. But Abel akoragwo wa kuhanda. Okay. Na atheremaga ona ategũtinda struggle. That is it. Mimi nasemanga hivyo. So nikikwambia ati hakuna nigetha protect industry I'll be lying. Okay. So mtu yote hata anataka kukuja hapa kujoin, akuja akiwa amevaa madharaita. Madharaita. Ya hii vita. Madharaita ni Yesu. Okay. Na maombi. Cause huwezi hata unakutanga tu hata ile mrata wako ila turaragia arajira mwira like wewe menyerere muno. Na ukamenyaga ati kikulacho kingoni mwako. Ajira we ni aguciruta ikarage ho. Ya getige kureo. But I know what she meant. Alikuwa anamaanisha yani you know aweke like arata ni sawa but uko. Taka barriers. Yeah. Kuri oguo ri no nyende kumenya atiriri ni muini uriku wa nyimbo cia kigoco uria ti Joyce Irongo uria we wonaga kabisa. Okay, ndambiriria kwina ri nilikuwa napenda nyimbo za Angela Chibalonza. Okay. Ni nderete nyimbo ciake biũ na korwo ni atũraga saizi I think ningekuwa ninakaa chini yake ama nishafanya hata collab na yeye. Okay. Ningesukumana kuginya na finya dorie. So that huyo ndio nilikuwa napenda sana. Alafu pia right now ni gora kwa ndio tejede Eunice Njeri how amesimama venye anaibanga nyimbo zake and how amekuwa able to be just Eunice Njeri without vitu mingi tu na tikuga ati ania yake othe matiaragia matinaga wega o mundu hari no mundu ria ororaga ukoga atiriri nie no thie demoini no thie concert ya Ng'ania yes. Na ndihe ona 5,000 we aine tuje hau nisikie tu vizuri. Okay. So hivyo niciuma nawe ugiuka guku ri toni turakiaritie ni uroka ri yes turabangana ri ni kiuria kiriko ugwetereire turie na ndinoria hau haciuria ri keto tige tondu ni waria ciothe ndiria itekwirigireire ni waria. Okay. So I don't think ini hapo hii tunaweza tumia hapo unahitaji ingine hata nilikuwa na ukwenda kiriko gya gutahia kaka no kids ya hiyo ya nyama zetu hizi koguo gutire kiuria ugwetereire kurio no ndinoria ni kiuria kiriko utendete kurio muno na hiyo na ni twakurio muthi no nduketigire kiuria itendete kurio gutire kiuria itangenda kurio uria mundu aranjuria ri niguo ina okay na still ciuria ciothe ri nikoragwo na anja. So maybe ni swali nzuri but maybe siwezi taka kujibu at that specific time. Na nie okay ndiendete gutweka ninyendete privacy muno nikiretia watu wanajua lakini nikiamua kukuja hapa zenye naweza kujibu ndio unajibu okay. Lakini si zenye nashindwa ni naambianga mtu hapo kando. Okay. Sasa hiyo inaeleweka. Lakini si ati kwa sababu ninakuanga na ubaya. No haria tu gwecia ni background yakwa. Okay. Na still maundu maria ngereire maingi muno. Nikio ugwiraga kwa ndi kurutaga wira ingiakwira maundu maingi hihi. No riu to ne ndiraruta ri ndona kai mungu akumaithiri ciakwa ciothe. Na hau niho twendaga at least tugakimenya hihi kaundu wona hitukira na ni ungienda gushare na ithui tukirikia hihi kaundu kamwe tu tondu hihi ni wakiuga ni tuingi he kamwe uguo ungienda gushare na ithui ni riri ni fear. Okay. Ni fears ciakwa iria ndanakorwo nacio thiini wa industry hihi maybe kiurete kiu nikio tananjuria. Okay. Ni ndetigirite muno kugwa stage. Okay. Na ni ndiragwite muthenya ungi. Pole. No ndiagwire fiu. Riu ndagwa ngitua ni ku dance. Cause me performer. Okay.
Daina ubore ngekao ndio nikasonga sana hivi nika kiatu alafu nikaenda ngegwa na giokera alafu nikatoka nikaenda Facebook nilikuwa live ngiandika hau hata sikuanguka. So hiyo ni kitu yenye naogopanga sana na embarrassment issue cia rege wagwa na hizo zinafanyanga niogope sana. Na naambianga God asiwahi kubali nianguke. Kwanza imagine ukigwa on a national TV live. Live unachoma. Umechoma na uko Facebook sasa ulikuwa ati leo chachisha kila mahali. Alafu unaenda unaanguka hapo mbele ya watu. Sasa unaanza ati waende breaks nini ya. So otukeragia ndio kantware kigwe kiretwo irio kiratwo irio otukeragia niona kaundu ndenda kuria ni kiuria gitu turagia haha kia muico kiria gikoragwo gikuite kibindi giki to kibindi gitagwo reke ciume nene ndu twenda kumenya ati yule nyingi aca wekire nyingi taicio ni njega andwenda kumenya ati riri ni kaundu kariko uri waigwa iguru rigi Joyce Irongo ukimenya kaundu kauri ti kama no ngimenya rĩrĩa ukona chance ya kwaria ni ukaumbura ma yako ni kaundu kare reke ciume nene ndiure ndaigua ciukaga ciakinya haha igacoka andũ nĩ mũthakaga safe mũno nĩ mũthakaga safe tũgũcoka gũchunguza kaundu tugakiuria nĩma nĩ wekire ona haki rĩu rĩ mũndũ ndagaga kaundu no rĩu tũndũ tũmwe rĩ unachanga tu you know that the sleeping dogs lie because vitu zingine ukianza kuongea unaweza kuwa so emotional na show it turn to something else. Mtu utaha bukite dehareirie maundu fulani but let me tell you rumors iria ikoragwo ho muno iria mundu cidakaragia ni as a person kana ni ndaigwa kandi ndaigwa niku connectagwo na ado like because you are a beautiful woman you umejiweza ama hujajiweza ama whatever it is as long as uko hapo kwa spotlight nikionekana na wewe ama nipiga ka selfie niko shukura gono ukienda sijui wapi umeinvitiwa they want to look wanataka kuchambua kabisa hivi waangalie huyu aliinvitiwa na nani kati ya ule na huyu nani alimuinvite then they chunguza rege uma na Ikuru they don't know kwetu Nakuru ndathie mie ndauma show tunashoka Nairobi ni ndathi kwa mama direct na andu acio so hizo ndio vitu zenye zinaniritatingi na ngaigwa tu yani utale mokeni hata siwezi kula yeah but mundu enda ihuria todo at the end of the day nini yako ndio ina matter true ni njikagirira mundu irio nyingi ndona uria ona haria ndenda tuthie tono warikia gucokia kiuria kiu ri ni ndona kamucere wamba gugekira ndona ta ndemukawa sasa unaweza kula na fork na unaweza kula na spoon the choice is mine wow muthuri wakwa ri ni kibonge ni bazu ni big man bazu na uwezi mpatia food kidogo ni ile ndimwikagirira uguo we ari atiriari ni sawa tondu mami ni anjirire muthuri endaga kuhuna tu ahona ni uguo atire ndonge haya no wasabu nduke sabu ciaku niki nduke ona nyambe ndinyitire haha niguo sabu ciaku ni nyonagie mwiroreri witu haha uguo kana hau he director Nelson ukona irio icio ni cia bangwo weka undu igathakara muno kira gitumire njike arasi ni ara ama ni ara ni ala ero ama ni ero ama ni ara ni ara ni ero L ala C Acha ni kwa sasa host. Kwa nini unaitwa RC badala ya RC? Na wewe ni msapere. Juu watu wengi wanashindwa kuita. Mimi nimeshinda nikiambia watu naenda kwa ala lakini mimi naona nikaa nakosea. Unakosea Z. RC ni RC. Lakini sasa ni ndetikithia tondu haria comment section ni ri. Akoragwo haihũire RC. Maumivu. RC. Yekiuga atiriri. Ndio wanyu
koguo rĩ ana kana ero nĩ sawa ciothe nĩ sawa rĩtwa nĩ Mbũkio nĩguo gũtirĩ ta kũria mwana yes no nĩ njũĩ Gĩkũyũ ni na ndona Gĩkũyũ nakĩo gĩtirakũra ũguo mũno kĩrĩo sawa na niĩ rĩ na niĩ ndĩrĩaga tũnini yes toto na nĩguo wekĩra tũnini ndũngĩ compare irio ici na ici ũrekĩra hatuwezi compare sasa kireke tũrĩ ũmũthĩ nĩ tũkũnina parting shot yaku rĩ ndenda nĩguo at least nĩ ũgũtũteithia gũcokia ngatho nĩguo tũcame irio ici no twende wambe warĩrie mwĩroreri okorwo hena kaũndũ ũrenda atigwo kana he kaũndũ ũrenda kũmwĩra this is your chance now ano tugaga rĩu no umutige na parting shot haha no weyendie market your brand market anything you want angĩkorwo he namba heanaga nĩguo nĩ ũndũ wa performances and all that na duka naki this is the chance all right kamera-inĩ niĩ ta Joyce Irongo aka Mdada aka J for J no nyende gũkena mũno na gũcokia ngatho nyingĩ cia mwanya mũno kũrĩ fans othe areke cimenene kũhetũkĩra LC na njuge atĩ gũkorwo na opportunity teno si kawaida so it is good at least we know each other na nĩtwamenyana na ndĩrenda gũgũtiga tu na kiugo kĩmwe ũmenyage o mũthenya tu ũgĩũkĩra o mũthenya ũgĩkoma o mũthenya ũgĩka everything that you do ukamenyaga nĩ consequence na toguo tu ũmenyage atĩrĩrĩ God has a purpose with you au harĩa ũrĩ kana urugaga kana wewe ni mkuki ni murugi mkuki kana wewe mkuki kana ama wewe ni like wewe ni mpishi ama wewe ni mshona nguo, you are a designer, you are an office girl, an office man, whatever you do with your life just kaukijua at God has a purpose with that. And also tondu andu arĩa othe ndĩrarĩria nĩ andu marutaga wĩra mũndũ rahota gũthiĩ YouTube na ura bundles kana wifi ni mundu wĩra kana something ujue there are people wenye wanaangalianga what you do so kile giothe wekaga umenyage hari na mundu renda gukufia atweke kile ori kwena arasi nyingi muno cigukorwo igiciaro kwena Joyce Irongo nyingi igiciaro na kwena andu angĩ muno megũciaro. Please let's raise a generation yenye itakuwa at least pia sisi tutakuwa proud na mimi hata ninaogopa lakini tu Mungu akona plan girafu ni njore. And I want to talk to girls wenye wananiangalianga, those who follow me on Facebook, YouTube, Instagram. I want to tell you that si lazima sisi wote tukue lawyers, si lazima sisi wote tukue nini models, si lazima sisi wote tukue social ashio maeka kati mono kumeta kwa social influencers, socialites. Socialites. You can do whatever you unafanya ukue important kwa life yako kwa sababu ukiharibu leo yako kesho yako utalia. So thank you so much, God bless you so much. Karibuni sana Boss Lady House of Fashions pale Kasarani Arcade. We have a very beautiful shop there. We make clothes for everybody, wasichana, wamama, watoto, wababa, mabazu, wote karibuni mkuje tutengeneze nguo, tutengeneze inchi yetu, twikirage nguo njega ciina gitio, nguo uramenya ati wathi handu ukishatoka hivi kwa nyumba uitiwe job utaanza kusema ati urudi kwa nyumba ukachange. Wa mama na wasichana ninaongelesha tena, ukiitwa mahali you don't have to use your money to uingia hapo ununue nguo nyingine. Kuwa smart every day, smart kimwili kuvaa na ukue smart hapa. God bless you. Naitwa Joyce Irongo. Namba ya simu kabla sijasahau 0722 219069 kifogo mugwaja igere emwe keda kifogo ithathatu keda. Yes. Nimejaribu sana. Umejaribu. Meshaokera ukahora na Githungu. Na Githungu it's 0722 219069. Na mpigange mchana pekee. Kifika 6. Yes. Shika namba na shika adabu yako. Ukahora mathaa maria magĩrĩire. Yes, asante sana Joyce. Beho itheri irio ici nĩguo tukiria. Yes. Tugigue nĩ irio ndathime. Ndathime. Yes.
tuhoe. Yes. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwoka mbere yaku mũthenya wa gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũkinyanĩria na gũtũhe cũ njega Mwathani wa Israeli. Nĩtwahoya ũrekeri wa maũndũ mothe marĩa tũngĩkorwo twarĩtie tũkĩmenyaga na tũtekũmenya Jehova Ngai marĩa matangĩkorwo magĩrĩire mbere yaku Mwathani. Tũthambie no tũtherie na thakame ya Jesu Kristo nĩgetha ihoya rĩrĩ rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku. Ndarathimithia mũndũ wĩ haha, Jehova Ngai, producers and even the host and everybody else who is here. Continue blessing them, Jehovah God, in their according to their desires. Ni wega Ngai nĩ tondũ nĩ tũharĩirie kĩndũ gĩa kũrĩa na Jehova Ngai nĩ tũramenya atĩ tũthondeketwo na moko maitũ no we nĩ ũgũgĩtherithia Mwathani na ũgathiĩ na mbere tondũ nĩ tũheaga cia roho. Jehova Ngai twahoera ici cia mwĩrĩ ituĩke cia kũguna mĩĩrĩ itũ. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa nginya arĩa matarĩ Jehovah Ngai maririkana no mahe so that they can have something to glorify your holy name. And it is in the mighty name of Jesus we pray and believe. Amen. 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 Karibu sana. Ni njitagirira hauma. Ni makwĩhoera bara. Na praise. Na mũtongoria wa bũrũri. Oh yes. So karibu sana. Kenya njame tuboco kana tunyama tutu twitu. Tondu ndwĩrĩga. Mwĩrori. Nĩ subscribe ite. No tũtũme raida. Akũrehere thani teno. Nĩ ndaigua tofauti na iria tũrĩaga harĩa Kinyi, hama makinyi. Ici nĩ tondũ nĩ wekĩra coconut milk. Yeah. And also do you can not dinekira spices dekira Royco cube. True. Hena andũ makoragwo na thĩna wa izo spices. So for me I avoid tondũ ndĩ kwĩra ũmũthĩ wakwa nĩ rũciũ rwakwa. So if I do a lot today, tomorrow I'll suffer. Let's save tomorrow for today yani. Na nĩ ũrarĩa tũboco mũno. Nĩ kamũcere ndĩrenda ũgũcamana ndĩrĩ ugatirĩrĩ. Oh. Wamiona no karĩo ũguo. Yeah. Nĩguo nginya kamananathi hau. Twacama one by one. Mwĩrori gũtirĩ kĩrĩa ndĩrekĩra haha, irio ici nĩ bacĩrĩre wega, nĩ thaka mũno. Haha andũ makuga ũhoro wa thubu rĩ. Gathubu. Nacio ikagira mũno itina overcook. Alright. Ũhagĩrĩte ũguo rĩ. Hani holo nyendaga tũrĩkie show. Nĩguo within 2 minutes ndani ĩkorwo yathera. Wow. Yes. Thank you so much. Na wewe ndunacama. Niĩ rĩ, wewe ũcambĩte nĩ ta njamĩte. Okay, igwe kana nĩ ndamahenia na toko nĩ ũngiuga we hauma na cumbĩ mũingĩ. Nĩcioka wega, ona wewe ndũretĩkia nĩwe. Kwanza ndĩngĩruga ngĩaragia. Nĩkwenda ni challenge ona igũriganĩrwo nginya nĩ gwĩka tondũ tũgĩ. Ndacoka ngaririkana. Uga haha hena confusion hanini. No nĩ ciagĩra wega mũno. Una mũcere ndũnanyitana. Yes, we sawa mũno. We sawa mũno, we sawa mũno. Thengio mũno Joyce Irongo nĩ ũndũ wa gũkinya gũkũ na okay iturura na nĩ watũtigĩra history yaku nĩ twamenya kũrĩa umĩte, nĩ twakũmenya wega. Rĩu ona mũndũ akĩwatch nyĩmbo ciaku harĩa rĩ nĩ arĩ ku appreciate zaidi to nĩ ararelate. Yaramenya nĩ we na hĩndĩ ĩrĩa wekire atĩ waringirwo ngundi ya mũgongo rĩu akona we umĩte kũraihu. Tengio mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra invite ĩyo na ũgakinya gũkũ ũgatũrugĩra na tũgakũmenya. Asante sana. Karibu sana. Thank you. Yes, nawe mwĩroreri ngũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ kuma hĩndĩ twambirie nginya ndagĩka ĩno, na ngũcokerie pole mũno tondũ irio ici ndũnahota gũgĩcama, no ngwĩre atĩrĩrĩ tondũ nĩ wona show na nĩ waigua ũrĩa wothe Joyce aruga irio ici rĩ, onawe ũmũthĩ gwaku rĩ tageria kũruga the same thing nĩguo tũkĩhane ta andũ mararĩanĩra ta family ĩmwe ya Rekesgood. Na tũrĩ hau ha family ya Rekesgood, businesskitchen.com. Hau nĩho wagĩrĩirwo gũthiĩ nĩguo ũkĩyoere irio ici tingĩthakara ũũ ũtarugĩte na thaburi ta ici. Koguo teng'era harĩa businesskitchen.com wĩgwatĩre thaburi ciaku, na hena offer ya Rekesgood. Wekĩra promo code kana redemption code ĩyo nĩ Rekesgood. Wekĩra hau ũguo ũkaget offer na wana deliver. Ona to nginya umacerere harĩa 2NK stage hau first floor building ĩyo, aca harĩa tea room to nginya ona to nginya mahũrĩre namba na thimũ ĩno yao. Wathiĩ hau ũguo online weka atĩ
wandika details ciaku ciothe magũkũrehera nginya mũrango-inĩ haku. Koguo rĩ, teng'era. Thengio mũno, tucemanie next Monday. Yes, tugakorwo na East African edition every Monday 5 p.m. Na for this edition ya Reke Ciumenene, tugaga Reke Ciumenene OG, yani Reke Ciumenene original ya rũthiomi rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ ĩkoragwo every Thursday 5 p.m. Kamera-inĩ ĩno nyuma na director Nelson Manoma, ĩno ĩngĩ nyuma na directors nĩ ana. Kamera-inĩ ĩno rĩu ndiũĩ nguga tuma nao no nĩ ana. Tuma na director Elvis Manash, tuma na director Chacha, tuma na director Morris na director Ben. Kamera nĩ ĩmwe no nĩ ana. Ndeto ĩyo rĩ ĩgoka yagĩrĩte. Niĩ njĩtagwo Alasi, thengiũ mũno nĩtũthiĩ na mbere na kwaranĩria kũrĩa mitandao ya kijamii ihĩtũkaga handũ haha ũguo @Alasi Genge pale TikTok, Alasi Genge Instagram, Alasi Facebook, nĩtwaranĩrie. Thengiũ mũno, tumemaliza. Oh yes. Haya, drop.